tugikinya nyumba riu hindi yo nioyete namba ya murata uyu wakwa tugikinya nyumba anyanjiri na kamessage hello mmefika vizuri mwira tumefika vizuri kijira asanteni sana ngimwira ni sawa ngimwira karibu akiandika good night andika good night ri ongereire na ka emoji ka wendo ni best yako ngimwira atiriri ne mundu uyu maundu mari kwa mbere arani text good night na ka emoji ka wendo na ni mwana umu ni mundu rume riu hindi wahingukaga kuhinguka ona wakigwa ndakimwirire ndigana jama uria tuikaraga nake ona ndari ku riu niguo njiraga akanjira riu jama ucio nginya mukona nake ni ndimwendete muno no riu we ona niwe nyendete tondu riu we niwe mwini niwe turateithia haha na niwe marehete ri ndenda wambe uke wona twakoma nawe niĩ gũtirĩ ũndũ waku itarĩteithagia na ndũkauma na moko-inĩ makwa na ndĩngũgũtwara kũrĩa guothe ũkwenda ingĩmwĩra rĩu ũguo nĩkĩũra gũkoma nawe atĩa nĩkĩũra uga ĩtigua kĩnjirire niĩ nĩ ngomaga na tũmwana no ngorĩ wanyona na mũhiki kũu kauga gacabaivaga atĩa niĩ njikaraga ũguo niĩ ngoragwo na tũmwana kĩ na aciothe wona kũu agĩcokera ũcigo iria ithuĩ tũikaraga ũguo twendanĩte. Gatho nyingi kuri mwiroreri wa Castro Media muthenya wa muthenya wa Monday uria twiko tugietha mugeni wa mwanya uri muthenya wa muthi turehete story takoretwo tugikimenyera kurehe no ni imwe cia maundu maria maikoretwo maki affect industry ino itu tukiriagira tukiri ithuthe ya Wayne ngomba kumunyita ugeni waro mwega muno thank you ni mundu akuona ria mbere ri witagwo atia na gikaga atia ritwa njitagwo Peter Wilson Peter Wilson ni ritwa ria Wayne nitwa kamiri njitagwo Peter Njoroge nyumite mwena wa Murang'a kaunti ya Murang'a kundu gwitagwo Kigumo itũra ria Kamogabi kũu nĩkuo mũciĩ yes Peter Wilson wanjira ri muini yes no tuhutirie rwimbo rwaku rumwe nĩgetha tukorwo tũgĩkũmenya ndĩ mũini wa nyĩmbo nyina nyĩmbo cia wendo ndĩcinaga na gĩthweri ndĩna nyĩmbo cia YouTube yakwa nĩ Peter Wilson Official ndĩ rwimbo rwĩtagwo Be na nĩ ĩrĩa mwendwa wakwa ndĩaga Be nafsi yangu ya kuhitaji mpenzi Be moyo wako takadia ndĩ rwimbo rwĩtagwo Karaha na ruo rũthiaga nishafahamu sio mahaba ni utumwa moyoni sina raha umenikalia nashindwa kupumua raha umegeuza karaha na ngĩrĩo na ingĩ nyingĩ arĩ na rwimbo rwariho rwa campaign rwĩtagwo Bottom Up nĩ ngwendete gũkũria ndakuonaga rori-inĩ cia campaign no tũgutirie rũu rwa Bottom Up na rwimbo rwa Bottom Up ndainĩte hĩndĩ ya campaign na rwathiaga Wakenya twasema up bottom up na Ruto anasema up bottom up rwĩ kũrĩa mwena wa YouTube wandĩka tu Bottom Up by Peter Wilson rwĩ hau ũguo thaici no ũrauga Bottom Up ka maũndũ manyitanĩre kũrathiĩ gũkĩhingũkaga no gũkĩnyitanĩte na mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩtwĩrire tũkĩmahe time so tũmahe time tuone kama Bottom Up nĩ ĩkũwa tukĩgeta Bishop Kiama ngiri no thiĩte ihingũkĩte sure rĩu mũndũ gwĩtwo Peter Wilson rĩ thabarĩ yaku ya Wayne wambĩrĩirie rĩ thabarĩ yakwa ya Wayne ndiambĩrĩirie tene ndi just an upcoming artist ndanjĩrĩirie like miaka ĩrĩ mĩthiru 3 to miaka 3 mĩthiru nĩguo ingiuga wega ndarutire rwĩmbo rwa mbere gũkũ ngĩ no ndakĩinaga ndĩ mũnini kĩkĩ no rĩu kũingĩra studio kũrekondi rwĩmbo rwa mbere ndarekondire 3 years ago yes what inspired you ukorwo nĩ kwambĩrĩria thabarĩ ya Wayne kana Wayne kĩheo gĩkĩ rĩ wa discover atĩa wĩna kĩo gĩkĩ nĩ kĩheo nda discover tene mũno nĩ story ingĩkũhe no tũtukithirie haha ngoretwo ngĩina kanitha-inĩ ndĩ mũnini ndathiaga talent show ndĩ cukuru nĩ niĩ ndatongoragia na music njihũrĩtie certificate nyũmba cia music so nĩ ũndũ ngoretwo njũĩ atĩ nĩ ndĩ kĩheo kĩu kĩa Wayne yes wambĩrĩria thabarĩ yaku ya Wayne rĩ he mũndũ wakorirwo agĩkũnyitĩrĩra wambĩrĩria ĩkũnyita guoko agĩkũingĩria industry kana ũkoretwo kĩng'ang'ana ũkĩrĩ o ika reke njuge ndirĩ ndagĩa na mũndũ
wa kunyita guoko wega ngoretwo nging'ang'ana ndi oika ngoretwo ngĩethera production ndi oika ngetha kũrĩa ngũthi kũrekondera rwĩmbo no rĩu ndambĩrĩria wũini ndaina rwĩmbo rwa mbere hau rĩu nĩho ndanjĩrĩirie gũtũngana na andũ mangĩ kũnyita guoko yes andũ ma kũnyita guoko ri wanagia na mũndũ wa kũnyita guoko ũguo kana agakorwo atĩ agĩgũteithĩrĩria kuma gĩkĩro gĩkĩ au kinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta mũini reke njuge ndirĩ ndakona mũndũ wĩ industry ni ũranyita guoko ngoretwo ngĩng'ang'ana ndĩ oika kwĩethera production kwĩethera kũrĩa ngũrekondera rwĩmbo kwĩethera kũrĩa ngũcutĩra video but no rĩu ndaina rwĩmbo rwa mbere rĩu nĩho ũgĩthiaga ũkaingĩra industry ũkanjia gũtũngana na andũ marauga nĩ magũgũteithia ũguo na industry ĩno nĩ njiguaga nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ no tũtanakinya maũndũ-inĩ rĩ wĩ ta mũini upcoming rĩ nĩ mathĩna ta marĩkũ rĩngĩ wanona ũkĩgerera aini upcoming wenzako wanaigua makiuga maragerera kuona ĩno platform ĩkĩrĩ nginya ya kũ-inspire andũ arĩa makĩrĩ na kũu marenda kwambĩrĩria ũini reke ngwĩre nĩ gũkoretwo nĩ industry ĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno na for those 3 years ngoretwo industry-inĩ nĩ ngoretwo ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno makĩria for instance ingĩkũhe karũgano ka rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩmbo rũrĩa ndarekondire rwa mbere ndaingĩra studio nginya ndagĩka ĩno tũraria nawe rũtikoragwo anywhere ya YouTube gũtirĩ ona mũndũ ũrũĩ na nĩ rwĩmbo rwandeire mbeca nyingĩ mũno rwandeire mbeca cirakinywo 200,000 na nĩ mbeca cia gũteithio nĩ arata ti mbia wĩ nacio nĩ mbeca cia arata kwĩna andũ arĩa ma believe in me arata kwa hakuhĩ na family nĩ ma believe in me na nĩ moĩ no hote kũina na nĩ moĩ ndĩ mũini rĩu ndamera ndĩraina rwĩmbo rwa mbere nĩ mandeithĩrĩirie mũno makĩria makĩkusanyika ũguo magĩetha ũrĩa mangĩndeithia ngĩheo mbeca ngĩthiĩ studio ndathiĩ studio rĩ ndathire gwĩ producer itakũhota kũmĩgweta haha ũguo media-inĩ ndathiĩ ngĩina rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩmbo rwĩtagwo Mũingilizi nĩ rwĩmbo ndandĩkĩte rwĩmbo ndarwandĩkĩte ndĩ gĩcagi actually ndarwandĩkĩte ndĩ form 4 itanoka Nairobi ndarwandĩkagĩra ndathiĩ gũtuĩra ngaikara thĩ handũ ũguo ngoya gathimũ hĩndĩ ĩrĩa na gathimũ ka batoni ngarekondi hanini ngathiĩ ngaiga rĩu ndoka Nairobi rĩ ngĩrwandĩka wega ngĩthiĩ studio ndĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ rwĩmbo rũu rũcio nĩ rũkanduta thĩna-inĩ na rĩu mũini nĩ akoe mwega tondũ uma thĩna-inĩ umaga na arata na family na kĩ so ngĩthiĩ studio ndathiĩ producer ũcio ndamwĩthire online rĩu nĩ ndakoragwo ngĩthikĩrĩria nyĩmbo icio mũno mũthemba ũcio wa nyĩmbo ngaigua producer ũretwo Ng'ania nĩ arutaga nyĩmbo icio wega rĩu ngĩetha ũmwe wao ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũtarĩria kĩnjũri nyumĩte kũ nyumĩte Mũrang'a ndikarĩra ndakĩmũria nyumĩte Mũrang'a nĩ honeire ĩno nĩ ng'ombe agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ studio yakwa rĩ ndĩhagia rwĩmbo 30 na ũrabatarwo ũtũme nuthu half 15,000 ũndũmĩre ta deposit nĩgetha ngo book studio ngĩthiĩ ngĩciria ngĩũria rĩu rĩ ngwĩka atĩa mũndũ twamũtũmĩra mbeca ndekũnjia ngĩmũtũmĩra mbeca namũtũmĩra 15,000 rĩu ndĩ ndĩratũma 8,000 ndirenda kwaria na andũ aingĩ tondũ andũ makwĩra ngĩmũtũmĩra mbeca 8,000 ngĩmũikĩria 15,000 ngĩhoya ngĩra Ngai matafadhali ndũkareke mbeca icio ciũre Luckily, the following day, akĩhũrĩra thimũ. Kĩnjĩra nĩ gũka studio ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Ngĩthiĩ studio. Akĩndarĩria ũrĩa wothe gũthiĩ ndirenda kũheana details mũno cia harĩa ndathire. Ngĩgĩthiĩ nginya gwake nyũmba. Studio nyũmba. Studio mĩigĩte nyũmba gwake ũguo. Haya, ngĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo. Ndarekondi rwĩmbo recording ĩgĩkoragwo na kĩrĩa nyingĩ na steps nyingĩ. Ndarekondi ndĩ step ya mbere rĩ agĩka atĩ akĩoya kĩrĩa ndarekondi agĩkĩra rĩu ndatigĩtie step ingĩ nyingĩ mũno tondũ ndamũheire tu idea ya rwĩmbo toguo anjĩra nyine ndakũinĩra rĩu anjigĩire microphone hau akĩnjĩra atĩrĩ taina rwĩmbo rũu ruothe kĩambĩrĩria nginya mũico ndĩrũigue rĩu no niĩ ndĩharĩirie gũthiĩ studio kũrekondi na kĩ niĩ ngĩoya tu
kamaikorobani tũikaire hau ngĩmĩinĩra ruothe rũgĩthira kĩnjĩra rĩu wethie akĩnengera beat gĩthondekera beat kĩnjĩra thiĩ practice ngũkwĩra rĩrĩa ũgũka kũrekondi rĩu immediately itanauma hau rĩ agĩtia balance kĩrĩkia balance yake niĩ ngiuma na rwĩmbo ngiuma rĩu na ka instrument kau andũmĩra thiĩ thikĩrĩrie nĩgetha ndĩgathikĩrĩrie wega koga kũina niĩ ndathiĩ acokire akĩoya gathauti karwĩmbo karĩa ndamũinĩire akĩnyitithania akĩndũmĩra kĩndũ nginya gĩtaraiguĩka o ũguo gakũrekondwo o ũguo akĩndũmĩra akĩnjĩra ndũ ĩyo ngoma yako mbeca ciaku nĩ ciakwa nĩ ciathira mũhũrĩra thimũ ndirikanaga kwarĩ rĩu Ndithemba ngĩmwĩra tafadhali nĩ tũrekondi rwĩmbo rũrũ wega akĩnjĩra South Africa nĩ tũkaria coka Kenya athire ũguo rũgano rũu nĩ rũraihu athire ũguo tũgĩchat ngĩmwĩra rĩu ona no ũtũme mũndũ akue ngoro na music mbia nĩ cia kũhoya kĩ anjĩrire andĩka message yaku ya mũica mũira ngũbrokete producer wakwa Kenny Brock no cio gĩthirĩra hau rwĩmbo rũu ngĩthi naruo mũthenya ũmwe rĩ ũkĩgĩa na event Mũrang'a kwagĩa event Mũrang'a rĩ ngĩthiĩ Mũrang'a tũgĩthiĩ tũkĩina ũguo nĩ twakĩheirwo handũ tũine na kũu ũguo Mũrang'a kwarĩ hĩndĩ ĩyo gavana Mwangi wa Iria so nĩ twaheirwo tũine upcoming no rĩu kwarĩka kũinwo ĩ ngĩona aini arĩa mokĩte hau ũguo anene rĩu he mũini ũmwe ndanyitirie hau ũguo mũini wa Gĩkũyũ mũini mũnene mũno wa Gĩkũyũ no mũgweta rĩtwa reke ndige kũmũgweta rĩtwa tondũ rũgano rwake nĩ rũraihu rĩu nĩruo ndĩrenda gũkũhe karũgano gake ti gakuhĩ so rĩu we no nĩ mũini mũnene mũno ingĩhutia tu ona ingiuga ciugo anauga rwĩmbo-inĩ andũ othe nĩ mamũmenya tondũ nyĩmbo ciake ndigwĩciria he rĩtoĩkaine ngĩthiĩ Mũrang'a ngĩmũnyitia ngĩmwĩra ng'ania kũhana atĩa ngĩmũhe karũgano karĩa ga producer ũrĩa wa mbere ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwathire rwĩmbo nĩ rwathire andũ arata akwa nĩ mandeithirie na family metereire ndute rwĩmbo no kaĩ niĩ mbia iria ndahetwo ndĩ ona cio no rĩu hĩndĩ ĩyo time nĩ thiu nĩ after mĩeri kadhaa mũini ũcio akĩnjĩra rĩu inyuĩ mwĩkaga ũguo inyuĩ mũinaga nyĩmbo icio cia gĩthweri mwĩtuaga mũno angaki ũka nĩ ngũgũteithia mũini ũcio icio nĩcio ciugo iria anjĩrire ũka nĩ ngũgũteithia rĩu niĩ ngĩona haha ngĩkena mũno ngĩona haha nĩ ngũteithĩkĩra ngĩoya namba twarĩ na mũrata wakwa mũrata wakwa nake agĩkena ngĩmwĩra mũini ũrĩa twĩra nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũcokera rwĩmbo rũu nĩ egũtuonia studio tũcokere rwĩmbo rũu na twĩkĩre nginya video nĩ ekũmenya ũrĩa tũgwĩka nginya video na tũkĩinũka na reke ngwĩre itanakũhe story ĩno ngwamba gũkwĩra ũũ he mũthũngũ oigire when the deal is too good think twice tondũ ithuĩ rĩu nĩ twakena na tuona mũini ũcio atwĩra nĩ egũtũteithia no ya namba ahũrĩra njĩra andĩka namba ĩyo nĩyo yakwa hĩndĩ rĩu ndiagĩkwĩra nĩ tuokire Nairobi niĩ gũkinya nyũmba ũguo Gĩthũrai kinya Gĩthũrai thimũ ya mũini ũrĩa nĩwe kũhũra rĩu hello kũhana atĩa nĩ mwakinya na mũrata waku mwĩ sawa mũtikamake niĩ nĩ ngũmũteithia ũcio gĩthirĩra hau hĩndĩ ĩyo nĩ hwaĩ-inĩ twakinya nĩ ahũra na ũcio wathira tũgĩikara rĩu nĩ twakena nĩ twatũngana na mũini mũnene rĩu tũraganĩra andũ ndĩrahũrĩra nginya andũ thimũ ngamaganĩra tũnganire na ng'ani atĩ ũcio mũtingĩtũngana ngamwĩra tuma nake na njĩra nginya nĩ agũtũteithia ahũrĩra nginya thimũ ũtukũ tũtanakoma gĩthaa gĩa thaa inya thaa ithano mũini ũrĩa akĩhũrĩra akĩhũrĩra thimũ hĩndĩ ĩyo ararie soft ũhoro mũhana atĩa nĩ mwarĩa sapo wega akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndakwandĩta baba wanyu na niĩ nĩ njũĩ gũteithia andũ niĩ nĩ ngũgũteithia niĩ nĩ ndeithagia tũmwana tũnini tũreyũkĩrĩria ahũthĩrie rĩtwa rĩu nĩ ndeithagia tũmwana tũnini tũreyũkĩrĩria na tondũ nĩ nyonire nginya ũrĩa performire wĩ performer mwega nĩ ngũ make sure nĩ ndagũteithia tũgĩkĩmwĩra nĩ sawa na hĩndĩ ĩyo ngagĩkena mũno ngĩnyihia mũno tondũ rĩu nona nĩ ndĩrona rĩu mũndũ ũyũ nĩ amwĩire kũndeithia tondũ ndĩmũheire rũgano rwakwa gũgĩkia mũthenya ũyũ ũngĩ yũria mũrata wakwa rĩ tũgwĩka atĩa tũmũhũrĩre niĩ ndaigua hinya kũmũhũrĩra tondũ nĩ mũini mũnene na ndiramenya ekuerera atĩa mũrata wakwa akĩnjĩra aca mũhũrĩre ũmwĩre ona to rĩu nĩ wandĩkĩte nyĩmbo ingĩ
ngimwira ni ucio mwini ndangioya thimu ni mune akinjira muhurire ngioya thimu ngimuhurira immediately akioya akionjirite kwana atia ngimwira gutina uru ngimwira ona ngwenda gukwira atiriri ona to nginya tucokere rwimbo ruu ndina nyimbo ingi mwini ucio anjirire mwiku ngimwira twi Githurai akinjira atiriri murata ucio wakwa ari murathime kidogo ari na gakari no ari na gakari no arutaga wira nako akinjira atiriri murata ucio urari nake waku ngari yo ne yake ngimwira cati yake ni ya wira kende mwikirire maguta muke agitwita no igwa ndamuhurira tu thimu na tutarekanitie ni atwita akinjira tutungane hoterie mwe along Thika Road na kugugo miena yake no tugithie ngira murata wakwa yauga ni wikira maguta ndaikona stadirite agitoma mbeca cia maguta aija egutoma cigana atumire ngiri hindi yo maguta matiakire na gorota thaa ici agitwira ndi handu hana ngorai hau agitwira na ndako ukiyuria ciuria atiriri mundu ni urerutira guteithia na riu ni atuika ni urakuhurira thimu nyingi nyaga gutumira nginya fia akoragwo ringi ukigwa riu ni ndina gikeno kinene muno tondu mundu ndiramuheire story yakwa ira njuru no na story yoria ndekirwo riu muthi okata ta savior okata mundu wako ni save kuma story iri-ini riu ni ndonaga mundu uyu ri na hanjirie atwirie ni mutika makehana ta baba wanyu ndeithagia tumuini tureyukiriria ni ni nguguteithia na tondu ni muini munene wina mbeca ri gacoka kiria kiandukanagia ni riri ni aronire ngi perform na ni ndekire performance imwe njega muno mbere ya tongoria na ngihurirwo ruhi muno yani ndekire performance njega riu ni ndeciragia ni arakenirio niki ni performance iyo na tondu uria unjuririe kahe mundu wanyitire guoko ri ni njui ni manyita andu guoko riu ni ngiciria ni mundu urenda kunyita guoko haya ne mane akenyitire ni ngukuhe rugano riu ithuĩ tugithii twathie twakinya hoteli ria twirire ri twamukorire ku tugithie tugikiaria agitwira riu ira murahurire ira turananire kundu kwina andu aingi riu ni twarie kimucokerera karugano karia kijira riu gwika uguo rwimbo ru urainite tuguthi naruo urucokere tuguthi gutware studio tauni ngurihire urucokere tugithie studio tugibanga muthenya wa studio the following day tugithie studio ngirucokera icokera ruothe ndarucokera ri anjirire riu ri nigetha rwimbo ruru ruthie wega ri riu ni tugugwikira video akinjira riu nie rende na mundu wakwa wa video mundu ucio wakwa wa video arihagia mbeca fulani anjirire arihagia 80 video imwe anjirire arihagia 200 video no nie mekundihia 80 riu akinjuria kana no thie hangi nyone mbeca ani to ndakwira ndateithitio ri hena andu mandeithĩtie na mbeca ri ngimwira ni nguthie njarie na andu angi hau nyone kana ni mekundihira ngikimwira ni sawa haya tugigithie tugika video ngithie ngimutumira mbeca tugika video no riu hau niho ndanjiriirie riu kuona ni arahingica tondu riu video yakwa ndambire ngimwiranira anjirire riu athikiriria rwimbo njiri video yaku irabatara kundu guthaka rwimbo rwaku ni rwa kirathi tukwira kundu kwega kijira hena mucie njui witagwo atia Mwea kijira hena mucie njui wi Mwea na mugoka rucio riu itwira tubange muthenya wa video tuthie Mwea tushutire kuu uguo agicoka aginjira kuu kungi ni akunyonia kijira kunjoera video njega ki riu ni ahe riu ni ande haria ndendaga tondu ngihoya andu aya mbia ndendaga cia kuruta wira ucio wa wini na ki riu ni ande haria ndendaga tugithie tugitwarwo Mwea nie twakinya Mwea reke ngwire hathire ngikora nyumba kuringana na uria ndira expectaga ri yari nyumba ya ihiga tu ya kawaida uria nyumba ciakagwo gicagi nyumba njega tu ya kawaida ya mundu guikara no ruti nyumba ungi expect wera ugacutire video ku anyita riu twakinya kuu arathi kunjira ndirenda wiki uguo anga ki agikinyoni uria arenda kumithondeka na kinjira riu kuma hau tuguthiete kuu ku dramatize ni tukauma hau tukoe main video main kundu kungi ni mutikwera nyumba riu ni tukwera nyumba iria tu drama drama gahane ndimwandike mundu tu wa wira kuu tu drama uguo no ni tugucoka tuthi kwere kundu kungi na tondu we mwi rathi kumwira kanjira we githiti hindi ranjia wini reke ni nguguteithia kuma haha ona ndukari harwimbo rungi ngikimwira ni sawa tugikirikia kuu ngithie ningi tugietha kundu kungi tukirikia riu video yothe na ikirika yarika ri
tukimwira hari na DJ murata wakwa riu kuru yakwa ndina murata uyu wakwa na to riu arata ni twamera ni tuongerera muini munene riu ni magia na hope na ithui riu hindi yo ndari na arata ingi maihuraga nyumba twina DJ twari na andu aingi muno kuru yakwa riu yari andu aingi tondu riu ni monire mundu uyu biu ni eguteithika ni ekuingira music riu DJ uyu ri nake ni ari iguru kidogo ni athiaga show kwa ni ari na TV ya mwitite show agathake kuo riu etirwo it was on a Thursday kwari Thursday hwaini akihurirwo thimu DJ twinake akirwo rucio ni ugoka kuina kuthaka nyimbo ku TV itu hindi rirwo agathake nyimbo TV ini ri ngimwira akinjira atiriri riu ko rwimbo ruria rwaku ni rumite ni rwingigathaka rucio TV ini nigetha wonekane nona riu ndirona utheri biu ngihurira muini uria ngimuri video yakwa ni murikitie akinjira ni arashugurikirwo ngimwira DJ twina DJ haha na ni arauga ni agathi rucio TV ini na ni arenda gukaruthaka agitwira niguo mukwenda ate akinjira rutige ihenya rweke rwimbo nigukuonia ngimwira na ni to ndina hamu ndenda rwimbo ruthakwo TV ini akinjira rugire twaumire nyumba ningi ake watuma mbia cia maguta agitwirira ngina gwake mucii muthenya ucio agituma mbeca agitwira tume turugire twathire riu nie murata ucio wakwa na of course crew ini twari na iritu riu twathire riu nginya twathire iritu atatu na twathire iritu ana na anake nie na murata ucio wakwa na DJ ucio twathire tuihurite ngari tugithi gwake makemugeithia ni twakinya hindi iria twakinyire tuhana uguo ngiona ndanakena muka muri ingi tuoka turi aingi uguo ngiona angeithiri wega muno ngeingira ngeithi murata uyu wakwa kigeithia DJ riu ningi na oiritu makiingira ningi ona ndanakena nginuti ndanakena no ndiatindanire na muthenya ucio ndari na story agitunengera rwimbo agitwira inyuĩ githii riu ngirigwo ati ati na gututumire nginya mbeca cia muratwaranĩtie wega turatwaranĩtie wega ndakĩrĩ na ũhoro tũgithii na tũkĩa rwimbo na DJ agithii na ruo the following day TV-inĩ akĩrũthaka tuma hau ri hwaini ucio ningi Friday hwaini ri mwini ucio agituhurira thimu agitwira kuria arathi kuina tukimwira muthenya ucio tutikuhota guthii tondu athiaga kundu kuraihu riu niguo twaikaikarite ningi ahurire thimu agitwira riu tuthii agitwira riu ni arenda rwimbo ruu rwakwa ni kiendera kwira nginya ndaika ino rutiathire mitandao-ini ri aruire wa mbere twathii kuina twathii gushoot video ri agoka kauga aca uhana atia ni agemio ni hakwo makeup ni ngamwira aca ni ndirenda makeup ni ndi sawa kana ndi mwana ume ndungijihuria makeup nake akinjira aca he uria tuthakaga na kamera ona hakwo na makeup citionekaga insist kinjira riu we ni ure shootira rwimbo kana ni imwira ni ndirenda makeup agiuka akiuga hakanio makeup ngihakanio giako makeup gihana muyani akihakani nginya maya maria mairomo gihana kairi mani gihana kairi no riu akinjira atiriri rwimbo rutikauma ruhana atia ruhana uguo riu hindi iria twathire DJ uyu athi kuruthaka kuria TV-ini aruthaka hanini producer wacio okire ihenya riu akimurika wathaka rwimbo ruhana atia mundurume wina makeup akitwo nyamu guku uguo arabu nginya ka icio na ikiari na thina itionekaga no riu iria ndagakitwo iromo ya cauta kama yonekaga no riu ithuothe twari na gatithio DJ athi kuruthaka akitwira aca Kenya kwetagwo uguo riu andu nimekuona undu wa kwaria thiwikire hari na agenda ageragia gupusha gikuhuthira ni ndiame by that time bado ndio kimudi-ini kiria kiariri ndina muini munene ndirenda guteithika no riu kuma riu muthenya ucio uria producer wacio atwitire akiuga rwimbo ruru rutigathakwo akira DJ agitiga guthaka rwimbo gucunge muhera mwiroreri tuko tugithie na mbere ngaigua
rĩrĩa producer okire akiuga rwĩmbo rũrũ rutwo screen-inĩ rĩ hau nĩho rũtwarĩkia show ĩyo ĩ producer agĩtwĩta akĩmũria rwĩmbo rũu nĩ rwau akĩmwĩra nĩ rwa mwanake ũyũ na nĩ mũrata wakwa nĩo mandehire ngwendaga kũmũthakĩra amenyeka haha producer agĩtwĩra mũtingĩthaka rwĩmbo muona hakanĩtio hana atĩ rĩu akĩanjia kũhana ta aratũhingũra maitho hau nĩho ndaugire rwĩmbo rũu ndigwĩkĩra YouTube ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra niĩ rwĩmbo rũu ũguo mũraugire mũgũthaka na nyamũ icio ĩ mũtina edit wega akĩnjũria nĩ ũrakwĩra ũguo ngĩmwĩra tũkiuma nginya TV-inĩ na twerwo nginya nĩ producer wa show rwĩmbo rũrũ rũtihana wega kĩnjĩra aca nĩ ndĩrakwĩra industry kwĩ hana ũguo andũ mewũiru na we gũthikĩrĩria wanji gũthikĩrĩria andũ aingĩ nĩ ũkũra nĩ wamera nĩ ũrakũrutĩire rwĩmbo ngĩmwĩra ndĩmerĩte no kĩnjĩra ndũkamere we ũmenye rĩu ũmenye wenda tũhĩtanie rĩu akĩanjia kũhana ta arathomera kĩnjĩra niĩ baba ndĩrenda gũgũteithia na we nĩ ũrathi kũria andũ angĩ maũndũ niĩ nĩ ndĩrakwĩra ũrĩa industry kwĩ hana niĩ ngĩmwĩra niĩ harĩa ndakinya rwĩmbo rũu ndigwĩkĩra YouTube ndirona arĩ bata na tondũ ndĩna ingĩ reke nyine twĩkĩre YouTube nĩ ũrĩa ekire moire rwĩmbo na mũndũ wake wa video rĩu we tondũ nĩ mũini mũnene ndangĩkĩra YouTube yake rĩ magĩkĩra YouTube channel ya mũndũ wake wa video magĩkĩra rwĩmbo rĩu niĩ reke rwĩmbo rũtathiĩte na magĩtũma link rĩu reke rwĩmbo rũtanjĩti kuonwo nĩ andũ ngaji kũhũrĩrwo thimũ nĩ ũronekana ngaji kũũrio kaĩ ũhana atĩa ũraruta rwĩmbo ũhana atĩa na ma lipstick niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ tũkĩrĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩhana tũkũhĩtania nĩguo mũndũ wake wa video twaririe andũ aingĩ makĩingĩrĩra nginya rwĩmbo rũkĩrutwo YouTube rwĩmbo rũkĩrutwo YouTube no cio gĩthira immediately akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu baba eka ũguo ĩ ũka twarie tũgĩthiĩ agĩtũtarĩria harĩa tũgũtũngana tũgĩthiĩ tũkĩaria rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nyanjirie rĩu ũrĩa ndamuona ngagĩa gĩkeno kĩu ĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrona nĩ yanjĩtie kũni mess no akĩnjĩra nĩ ekũrectify mess ĩyo rĩu nĩguo atwĩrire rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ ũrenda kũina rwĩmbo rũhana atĩa ngĩmũtarĩria video ngĩmũtarĩria rwĩmbo akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka hĩndĩ ĩyo nginya na studio rĩu ena nginya studio yake akĩnjĩra rĩu rĩ producer wakwa ndangĩhota gũthaka nyĩmbo icio ũgũthiĩ ũthakĩrwo rwĩmbo nĩ ng'ania kĩndũ mahe producer ũngĩ ithuĩ rĩu ũke twĩke video wega ngũkũhe rĩu nginya drone ngũhe matawa mwĩke video wega nĩgetha wĩtĩkie niĩ ndĩrenda gũgũteithia biũ agĩkĩhe mũthenya wa ũrĩa rĩu tũgathiĩ kũruta akĩnjĩra rĩu nona akĩhe time thiĩ nyambe ndute rwĩmbo audio njoke tũgeke video rĩu hau harĩ na like a month harĩ na ta mweri mwe gatagatĩ ingĩkarĩkia rwĩmbo na ndĩmũtwarĩre we rũgano rwanjĩirie hau arahũra thimũ akauga tũthiĩ na agatuĩka specifically mũthi nau kanjĩra mũke na mwanake ũcio mũrata ũcio wakwa arĩ mũrasta kanjĩra mũke na mwanake ũcio mũrasta mũrĩ erĩ tu no korwo mũgũka na mũndũ ũngĩ mũke na maybe DJ mũtigoke na mũndũ ũngĩ ona aka restrict tũgathiĩ kũu gwake ũguo ĩ mũkarugĩrwo tũmatumbĩ rĩu twaingĩra studio gwake rĩ ũkona kwarugĩrwo tũmatumbĩ mũkarugĩrwo kĩkĩ ũrĩa ũngĩgĩkaribisha mũgeni no rĩu niĩ rĩu nĩ ndanjĩti gwĩciria maũndũ maingĩ ngĩamba ngĩnũtia atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ tũracabwo nĩ tũboi tũtheri ona marathi mũgacabwo nĩ tũboi twa mĩaka ĩrĩkũ tũboi twa mĩaka tũrĩ mĩaka ĩyo 20 something tũmũndũ tũyang wamũria akwĩra atĩrĩrĩ githĩ akwĩrire rĩu acio nĩo ndĩrateithia nĩo ndĩrateithia kũina no mainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ niĩ no ndarĩ different by the way cio ngĩothe mainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ kanjĩra rĩu acio nĩo ndĩrateithia nĩ aini nĩ ngũgũtwara nginya kũrĩa indo cia wĩrĩ wone kũrĩa marainĩra ngakĩmwĩra nĩ sawa niĩ hakiri ciakwa cirĩ o wĩini-inĩ itirĩ irarũndi wega tũgathiĩ ningĩ agatwĩta mũthenya ũngĩ ngũka rĩu he mũthenya atwĩtire ũtukũ gĩtũhũrĩra thimũ gĩtwĩreka ũguo mũrata ũrĩa waku arĩ na ngari ngĩmwĩra arĩ na ngari reke ndĩmwĩkĩrĩre maguta tondũ ngari yakwa ĩna thĩna ĩnaguo na he kũndũ ndĩrathiĩ Macakaya kĩrigwo atĩ Macakaya na nĩ thaa 5 hĩndĩ ĩyo ĩrorete thaa 5 cia ũtukũ he kũndũ ndĩrathiĩ Macakaya ũkai mũndũ arĩa nĩgetha in case ngari yakwa ĩngĩthũka rĩ na nĩ kũndũ mũtitũ-inĩ rĩ mũndeithie tũgĩthiĩ rĩu ngĩra kuru yothe tũgĩthiĩ na arata acio akwa na mathiaga Macakaya twakorire kũndũ etereirwo mũini yakwa nĩ mũini mũnene rĩu Macakaya nĩ marĩkĩte no ũgatuĩka ng'ania nĩ aroka rĩu family ĩmwe etereire hau tũgĩthiĩ tũkĩingĩra tũkĩmageithia tũkĩrĩkania na Macakaya
tugicoka twacoka tuoka twakinya haria turatiganira ri insist tuthi gwake tukimwira aca ni ndu wa toru jamo uyu best yakwa ni ngira wira rucio ri kimwira aca ni ndiraingira wira rucio tiguthie ithie tukiona ni ngithana kena ithie tugikinya nyumba riu hindi iyo nioyete namba ya murata uyu wakwa tugikinya nyumba anyanjiri na kamessage hello mmefika vizuri mwira tumefika vizuri kijira asanteni sana ngimwira ni sawa ngimwira karibu akiandika good night andika good night ri ongereire na ka emoji ka wendo ni best yako ngimwira atiriri ne mundu uyu maundu mariko ambere arani text good night na ka emoji ka wendo na ni na mwana umu ni mundu rume ai riu ngianjiriria ku ngianjiriria riu gucuku riu ngianjiriria ku connect dots ngianjiriria ku connect dots cia uria kuria ni tuboi tutheri tureka ati no riu twina kiria ngira jamo best yako ntu assume tondu riu twina kiria ibere twina project ibere turarete gu shoot video nake rwimbo ruria ndarekondaga riu ndakuinira rwa mbere mbiro kirika rwarika ri timuhurira thimu rwimbo ni rurarikire amuhurira thimu rwimbo rurarikire agitwira akinjira arenda kuona nguo iria gashuti nacio njira arenda kuona nguo iria gashuti nacio ni njiki atia itingikire nguo iria ciothe gashuti nacio ndumeki tuhuraga mbica mugathi mukahura mbica riu ndio ngina murathi studio kamutumira ukamutumira amutumira ri kinjira icio ciothe cie sawa uria thimu akinjira icio ciothe cie sawa nikai uguo ukai hoteli fulani juma tugitengera hoteli fulani tutengera hoteli fulani twathire nie na best uyu wakwa na muiritu umwe kathi na muiritu umwe ri uria ajirire no before that muthenya uria ndakwira twaheagwo matumbi kuguo he muiritu aingirire ku ndie niki kana okite kuhura nguo kana umwe tu uria ndanona uyu ka madam fulani akiingira agioka akimwira studio akimwira ni ndathie na akiuma agithie na story akimwira ni sawa agithia ngakimuriha or something au mathie ri ni niguo muingi ciandaria akije tamenya wendete uguo ona kinya ni muiritu akija tamenya wendete iritu ai ngimwira riu ukia kwenda iritu atia na mobiro matukenagie ucio githirira hau muthenya uyu ngire ningi ni kutuoka ne twathie ndathi na muiritu akia Mungu abire gwita best ucio yakwa kimwira ni tutikuruta wira na inyu ni munyona na iritu anyu ndikwenda gucoka kumuona na iritu ni nduri wanyona na muiritu ugiuka ni ndigacoke kumuona na iritu ai riu tukirigwo ru ni ati aratwira agitwira fiu muthenya ucio tukihana fiu nginya ni kwarema na agitwira nginya tuthie ni arakara ni tukire ngo ndarigirwo ai kagigundu gukurathie atia riu twacokire twina conversation iyo tondu riri ungiciria riri arenda ni company riu ni arakwira mutigoke na mundu ungi ni undu ungi riu specific mutigoke na iritu mutikana oke na iritu muke na kade no na moko ni muka muke na DJ uria no na DJ no mwanaume ai riu ni ngodakinyire handu tugithio gikarathi tukirania kigitoma mundu ucio ugi uguo ai ni ngo twaikarire tugikara ngimwira ni twike uguo tutigatengerera maundu ake twike investigation si tukahora tumenye niki kigitoma mundu ucio eke uguo twathire na mbere na project tuikimuhurira ngimwira pole ndigeka uguo ringi namwira pole agikena muno kinjira riria tuguthie twathi undu uri ngienda kwira upcoming artist angiko wi muini ureyukiriria wirute guthoma na rene ugetegerere guthoma na riaku uthikiririe story ino wega tondu gitumi kia njige uguo ni riri kundu ku kwina ini upcoming maroka riu nie at least ngai ni akindeithitie ni ukire Nairobi jamaa ya twina riu ri ni acanuku ni manjiri kunyita maundu na ihenya maundu maria marona ringi ndiracikanisha ri makanjira riu kwina tumundu tu ndira kwira tokora guku ni tumeini aini mokite studio yake haha hau ja haigitwo form siganona tuti uguo urakora atumia hau uguo mokire na ciana ciao ku marenda steithike mwana wakwa ni inaga ndeithiria mutumia
oka ero gure akero riwe mathika ogwo inuka reke twarie nao to ni murona ni aingi ningwika atia ningamuhe fe acoke ningumenya uria agatiga mwana ringi ni agacoka rucio upcoming artist nimakwenda merute na rugano ruru tondu hindi no ndakwira twathi gwika twirana tuthi twike investigation turi na project imbere no riu twirana twike investigation ya kaundu twa sense twakora ni ma tutige na akiona video tutikwenda gwikirwo no tutikae ke gutengerera maundu ringi ni ukora mundu genuine ni mwega aingira murata wakwa ni twike investigation twathie murata ucio wakwa athire akiuma nja riu twiko studio auma nja ri akioya namba ya kajamaa kamwe ku na agicoka studio na stories igithirira hau haya tugithie na tugikirikia muthenya ucio ru studio ni kwaria tugathie tukaria agatwira industry koragwe hana agatuonia mbica ciake agiperform twira agatuonia line up ya shows yake tukona fio mundu ni etagwo show fio uguo agatuonia uria na macini nyingi ki agatuonia uria tuguteithika ani muguteithika tukona ni tuguteithika twinuka muthenya ucio ri twahurire kajamaa kau ekori uria ku agitwira aca no ngauma rucio agitoria inyu amwirire atia riu jamu ucio ni enda story na ithui inyu amwirire atia kimwira ithui tutiaritie muno ni hindi turarangi uguo tuigwe tigani ngamwira rucio the following day niguo twetire kajamaa gakiuma jamaa kau kauma kuu uguo gathire gaikaraga ngana guku Kayore niguo twamwirire atuhitukire Githurai tugithia gituhurira twamwira hau Githurai tugithi nake nyumba bwana maigi story ria riu mwanake ucio atuheire ya tu confirmire everything kiria tukoretwo tugiciri all our fears mwanake atuheire story agitwira uria kuguthia na mbere kinyange maka aini upcoming muthikiririe mwanake ucio atwirire uria kuguthia na mbere inange maka atuoni message ciake na muini ucio agatwira ucio gutiri undu angiguta agatwira ni ndamaka angikoo ni murainite rwimbo rumwe na mukarikia atari aramwira undu tungimuri niki agitwira gutiri undu angiguteithia atakomete nawe no kiri mundu rumeri uhoro ucio ndugukumakia riu hau ithuothe reke ngwire twambire ithuothe kuhingura kanua nikimako riu ni connect dots turugano kuriana Twitter nikigiatumaga arakare twathi na iritu nikigiatumaga nginya kiria kare kamesi kare gukwira ka good night kena ravi muji ai tukimuria niguo agitwira ni nigetha nyume gwake nikumuhenia ndamuhenia tuonanire Nairobi ndamwira ndirari handu ndiretagwo wira ndamwira tuonanire Nairobi ai ni tono yo andu nimagithukagiria andu angiritwa ri ndingetikirie story iyo no kai fiu ru day 50-50 ungimenya uria tugwika tuguthi na mbere na investigation twambe twicungi uria twambe tuigwa uria magutwara na kajamaa gaka riu ni ri nihorera muini uyu mwira riu video iria turari twike he kaundu kaumira no tume postpone like a week tutire ku wiki imwe ngimwira riu ithui turahe time ya gwika thuthuria ngimwira tutire ku like 2 weeks so no tu postpone re hindi riu no igwa tutigetie ta wiki imwe tuke video ngimwira tu postpone re yari agituri ni kumweto riu mwanjiriria maundu maingi anga inye ni tukurema no muno ria turathiite wega ngimwira tafadhali tutige tuhe tu time tuhe tu agitwira ni sawa muthenya uria atwirira ni sawa ahorire thimu ringi tutiaririe agieterera wiki iria igire ithire ithu wiki icio igire twikarire investigation riu turafuata kajamaa gaka kumbe kajamaa riu nigoka ni manjia kwaria kajamaa kau gakerwo riu turakora message iria mwandikire ngaki kajamaa na kore no karenda guteithika tugikeha riu tondu iteithika riu we ni utuhe progress gina tumumenye wega ngetha twamenya wega tumenye uria tugwika tiguo kajamaa karatuhurira screenshot ya itutumagira uria jamaa arakira nguona goka ngenia wina kiuga kiega maundu moru ukira mwana ume jamaa riu ri he handu hakinyire kajamaa gakirwo ni gego ati gaikaraga nau akiuga gaikaraga anga maikaraga na arata ake kiro riu we ngukomborera nyumba wika
gukomborera nyumba wika uikaragie ngukugurira indo cia nyumba na ki nigetha tu no riu ri maundu mau mothe ngina nyimbo ciaku maundu maku mothe ni meguthi wega gukomborera nyumba ndirithia nawe kuina gukuhe nginya korambu tuine nawe agipromise maundu maingi no kaundu kau ti kaundu kanene ukwira tukome nawe mau ni maundu mekuo akiguithio riu ni message ini mau ni maundu mekuo ingi nginya calls karatwikirira arekondete tondu naiga nake ni twamwire ni investigation tureka riu thimu yothe ni aturekondagira akatwira riu ma ni maundu mekuo arerwo ni maundu mekuo ni twike we tiga kumaka kaundu kanini nawe uguteithika ngumi andu ayo othe urona guku andu ayo othe urona ruta wira nao tuikaraga uguo ai riria ndaiguire uguo ngianjia kwiyuria kai guthia atia na tumwana tu twawira ri twareta tuigana ku tumwana tu hindi yo twari kindu tunana twiku na tuigiirwo by the maigiirwo ona waingira nyumba kuria maigirwo gukoma ni ta ndomu ndabukideka uria mwakomaga cukuru maigirwo kuma haria na makanyua riu jamu uyu niwe watwiraga gwitagwo ainukagwo na kamwe nukagwo I know upcoming artist hau no ndenda mathikiririe tondu tutengagirira maundu na nikio njirire upcomings na andu mundu ndakaneterere guthoma na riake muthome na riene tondu uratengerera maundu utengagirira maundu ugathii mundu uri athia kunithia nie githe nduonaga na alafu akoragwo ehithite na I'm sorry to say this mundu ucio ona gitumi kia ahota guchanganya aciari matige ciana akoragwo ehithite muno mwena wa Ngai acio ni amwe aria marathukiria andu tondu ni akoragwo araiguithia mundu hau ngina mukahoya ni urakiona muciari wa na kugicagia kurutite agugutwara handu ngina mukahoya muini ucio na niwe urahoya kahoya kauga project ino twambiriria Ngai tutu hakihoya nuona ni muku interest yake ni ku interest na ihenya muno ni muku mutrust na ihenya riu niguo kajama gaga gatwira atiriri jamaa riu arakahurira aikara ikahuragira thimu riu ni akera we kuthi nawe kuria guothe ukwenda turithia nawe shu angaki ni ukuneneha aya othe wona guku tuikaraga uguo twendanite ahuthagira uguo itu tuikaraga uguo twendanite ai kajama akirwo atiriri kajama akimwira atiriri agituhurira riu twiki atia ithu tukimwira atiriri wirona atia agitwira ajira nginya ni kundumira mbeca ngakombore nyambe ngakombore nyumba no before that tuonanire hoteli fulani hau uguo riu Nairobi na jamaa ri muini akiriha hoteli na hindi ona ndarameta hoteli ya mwira rumu ndihe rumu ni uguka niguo riu aroria kajamaa kau ndihe rumu ni uguka kajamaa akimwira ni nguka athire akiriha rumu na agatumira mbica ya booking kimuonia ndare harumu na ki na jamaa kena akihura ngari safi nginya Nairobi nginya town itigo ruga jamaa kau riu ona nigokire twina kona guku riu arahura mathimu arakahurira mathimu tugikera wehoria thimu riu tugikonfirm na tugiuka into conclusion muini ucio akoragwo riu engi ni mundu wa acio arume kwa arume na ki riu story itu riu tukirigwo tugwika atia ikomo block we twamu block tukumwira niki nona riu tugikara thiru ni gwiciria tugwika atia akihura thimu riu after wiki yathirari riu wiki ni amuicio akihura thimu guturia kantromire kuria turari ni undu wa project iria itu itigo twamwira ni twauma riu twina information agitwira hoteli ya tugutungana ni getha tabange uhoro wa video tugithie twathie ri hake Ngai no twathire tugikara thi hau tukianjiriria kwaria tagituria kuria turari kurahanaga atia riu ni okire na andu ake okana andu ake ri riu hindi aragutrust na indo ingita thimu ni egutigira riu ni andigire ngiona mbica cia anyonire na kiria na okire na kagoti ndagurite kale tari reflection nona wakamurika utuko ri kagagucokeria reflection citagwo luminous good luminous riu we
akinjira atiri uri ndamutumiire mbica iria ngwirire ndamutumiire ri cia kumuonia iria ngwire ageka nacio video ri kagoti gaka was one of them riu nginya muthenya ucio ngioka ndigekirite no kandigekirite anjiririe kagoti gaka ni karia ndonire mbica-ini nimwira i akinjira kagoti gaka ai ye sawa muno na mbica icio ciothe urandumiire ri andu othe nginya ma producer akwa ni maracihitukirie ugekira uguo wi sawa muno uguo nimwira twambe tuiguithanie ndigekwo makeup akinjira hi ndukahutio ndugekwo makeup ngui icio ratuonirie isawa riu we no hana muini kiki riu akianjia kunichocha akinjiraga uhana muini akinjira kagoti gaka ri akinjira ona ndaririkana kagoti gaka urandumiire ndina kiratu giakanaga no gigwa kwanyu utakagoti gaka wajira kira ni gia gwakana na gitibatara kumurikwo kibatoni ndina kiratu kia goro muno nona riu arona kamuini kanini na we ni muini munene ake ni muini munene riu anjira ndina kiratu gwakwai giakanaga riu ekira uguo ni uguo kiu no kio tu ngukuhe no menya kiratu kiu ni kia goro ni kia kuma 2020 ni we aranjira kiu ni kiratu gia kuma 2020 kio hagwo uguo no gikuigana wikira namba cikana ginya kiruta giake kiria kirite kinjira ria ngimwena nikianjigana kinjira basi uthikigwo na ngukuhe giothe kiratu ambire akinjira ngukuhe kiratu kiu shuti na kio tu coke ni ukanjokeria riu ngikena ngikimwira ni sawa no riu ndirakena kumuonia ndina whole information mutwe ona ni tukonkurudire video tutigwika nake okay twari 50-50 no ni tuona 50 tutigwika nake no ni mugithia mundu akamuteithia riu ithuĩ to ndari atwira ri no ni twamenya ithuĩ riu to ndari atwira uri arenda na ithuĩ ri riu tugite tutikwamba nginya riria aritwira no riu twina information riu kindu ta kiratu kiu anjira uguo ndamenyire direct arenda ukigire gwake so na nginina story icio ngimwira ni sawa na ukwirugire gwake kunjira ati wega muno kiratu kiu ni tukugi riu arauga ni tugukioya arauga hau arauga ni tugukioya ngimwiria atiri kiha kiratu kiu agikinyonia mbica ngora mbica immediate ria he mbica ni ho ndirakwira upcoming artist na to upcoming mundu wothe ni wega guikara kino kihoyaga wi serious ukihoya ukira ngai undu uyu wothe ndiranjiriria ukowe hamwe na to hau ngai he kaundu ekire ngai he kaundu ekire tari gutu confirm rohoro ucio wothe aigua rieraga kamundu karia guku tuikaraga uguo twendanite akindigira riu akinengera thimu akinjira igiki kiratu ona hena ingi riu uguo ngona riu agoka ahurite rumu ciake mbica uria bangite iratu na ki uguo immediate twina keri riu twina nie na jamaa uyu best yakwa nake riu na ni hoteli-ini hagiuka mutongoria ni hoteli nene hagiuka mutongoria umwe wa Murang'a hoka mutongoria umwe wa Murang'a akimugeithia tondu akiri muini munene nake uyu muini agiukira agithiko kugeithia mutongoria uyu athi kumugeithia ati makinyitane uguo matembe nginya hare na ni ndia gitigirwo thimu ngiona kiratu na kawaida ya Kenya so agitigirwo thimu we no ona mbica ino uthiage na mbere ni ngithie wengi woi no ndakorire ho kuona ki ndakorire we na mundu uyu wake wa video mahurite mbica no rio ngihura mbica na mutumia waku kana muhiki waku umuigite haha uguo mahana ta mari kundu beach kana no ti kundu njeru mbica kundu nyumba no mahana ta mauma beach na tunyatha ke uyu ena vest uyu nake ndari ngina vest mahurite thimu mbica amunyitite uyu mahimbaneirie riu uyu thutha uyu ngie mbere ngionia best yakwa kinjira uyu tucia confirm njira nto confirm ite uyu riu tutire no horo ngi nake nituoneka ni egututeithia oko oko ni egutwikira video tondu nandikana video giteno yake ni ya free so tukiuga oko ni egutwikira video ni sawa no riu tuguikarana kumchunga tukimwira ni sawa na tugibanga muthenya wa video twabanga muthenya wa video ri tugicomoka ithuĩ tugithie twathie waini ni kuniti kuhurira mwinau mwira twina tukire na arata kiki akijira tehera haria mari yehera riu nuguthie kando riu tukianji kwaria na thimu riu ni gwaroka nji ugiri ati akiratu kijiroka ukagwa kwa thaici ukareke ngwitirie taxi igukurehe gwa na ukiwiiga ndukamere kuria wathi uthigire kiratu thie ngire kiratu ngimwira acanio na ngwiciragia atiriri tondu na iratu nyingi na nyonire ni kiahoitire difference tu ni ati ni kirakanari na tondu tirashuti thaici ni goka nakio site
toko nä gagicuti nakio to gå gä kä ra narä akä njä ra nä ndenda gå kå he gä othe ngwä nä kä ratå kä agoro ndenda gå kå he gä othe wä å ka gwakwa nä njå kä rä a ndäragwä tä ra aingä mwä ra niä mandikå hota gå ka tha ici kä kä akä njä ra aca akä ngwä rä u agagå akä njä ra rä u ä we må ini mwerå na ndakwä rire ngå kå nyita guoko na ndä rä thiana na rä u wä ona ndå hana aya me gå kå we wä må ini må nene to nginya performance ciaku nä njega we nä å rahota nginya gå perform we wä performer wendi gå kuoya taya we gå kuoya ta må ini må nene nä ngå kuonia kå ndå thiaga tå gatå ngana na inia nene acio må inaga nao acio maina njä mbo ta ciaku acio na manjä tigä rä te må no niä nä manjå ä tå rä thiaga ngå twarä te na nä marä gå postagä ra nyä mbo na nginya ngå kå hoera korambo ngä mwä ra rä u ä sawa no nä å gagä ndå gä å ke tu hatakä rä difference we ndå kä tå na kä ratå akä njä ra aca gä kä å ngå koguo ndä renda å ke renda tuonane nawe wä hanjå ke ngå gä re aingä mwä ra rä u niä twä gå kå guo akä njä ra nderoka gå kå gä ra ai nä guo ndaingä rire ngä ra na hä ndä ä yo nä kä hwainä biå ngä ra yo arauga å rä ngä kä matarä ria nä mwä ra rä u na tondå nä tå korwo nä bamire må ndå å yå rä tå gwä ka atä a akä njä ra ä hi kä oke nä mwä ra rä u aroke kä atä a tå tinine story ä no ya video tuge atä rä rä to ngina å teithä ke to ngina oko ngai å gä te nä tå gateithä ka nä tå gateithä ka tondå story ä no yakä ra haha tå gå thiä rä u agä å ka rä u ndegå kinya aikara akä hå ragä ra thimå kä njä menya nä kwä harä ria ndäraharä ria ngä mwä ra eka å guo rä u ngä må hå rä ra ngä mwä njä ra nä kä å renda njä ra nä kä å renda o rä mwe ngä kä ra thimå round speaker tå kä mä thiå rå kä ria kä njå ri wä kå ngä mwä ra acio angä tå tirä nao ona matigä thire toro kä niä ndä gwakwa kä njä ra ikaraga wä ika ngä mwä ra aca tå ikaraga na njamå ngä no arutaga wä ra okaga mathaa thaa må gwanja thaa inyanya cia å tukå akä njä ra njamå cio nä må ku tha ici ngä mwä ra rä u ndå ngä må menyera mathaa make kä njä ra rä u rä ä ka å guo ngä må ria ngä mwä ra we uga nä kä å renda uga nä kä gä kä gä tå mä re å njä te å guo ndå wanjä ra njå ke ndä ika akä njä ra caä niä ngwendaga ona nona niä ngwendaga tå thiä tå thiä andå acio othe å ronire kå u å guo nä tå ikaraga å guo twendanä te nona nginya ng'ania rä u ndanjä ti kå menyana na andå ake hakuhä a moko materefa kä tå gä thiä kå ndå kå ingä nginya ngari njamå cio agä thiä ngari-inä å guo ena tå mboi ta twä hau thutha na tå tiaragi må no nginya tå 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 raikara ta tå irä tu må gä thiä kå ndå kå ngä o harä arathi athiaga tarä tå mboi ta twä rä å guo ngari-inä na he å rä a maturä inaga na wamenya industry nona rä u tå må ndå tå woyaga å guo ti tå matua biå yani ti andå mena exposure so kä rä a å kå mwä kä ra kä rä a å kå mwä kä ra nä kä å gå stick na nä aratrust må no to wä må ini må nene arabu nä arehitha harä a ngå kwä rä te akwä ra ona å gä ka gå ti kuga ona å ngä mwä ra må honoku å kwä ra ona nä ndä må honoku ona nä wonaga yani nä å rona mä thiä yake nä arahoya må no nä areka na nä arehitha mwena å cio må no no in real sense nä kä maramari nona andå arä a å ngiuga korwo nä må ndå ingä gweta tha ici njä re andå yani nä kä maramari nä må ndå ndiå ingä mwä ka atä a tondå na nä ndä ramenya ona andå arä ingä maraigua story ä no we nä å kå igua horo nä å kå igua horo ona andå nä harä a matangä rå gama ma weakness nä harä a matangä ongia gatha courage ya gå kå he story ta ä no niä ndikä rä na å horo nä horo nä ngå kå he tondå rä rä nä ndärenda gå save rå cio nä ndärenda gå save mwana må ciari ukerwo nä må ini atä rä rä ndehera mwana waku wathi watiga mwana atä a kå u guo nake å yå watigwo ndarä na wä ki rä ngå thiä atå rä inwärwo twä kaga å accept anyita rä u maingä rä nä tå rabatara generation ä rä a tå rä rä ä na maå ndå maingä må no na nä tå rabatara niä harä ngiuga tondå ona to å cio kå rä o kå ngä å thiaga å kaheo tå rå tondå nä maratå ngana na andå aingä niä nä njä kaga maå ndå ma talent search in fact å ngä thiä YouTube nä å kuona mweri ä mwe December ya mweri ä mwe 2019 tå tanaingä ra mwaka wa covid ndarä na igongona kå ndå gwä tagwo kamå kabi må rang'a rä a gwä ka talent search in fact nä ciracoka mwaka nä harä a twambire kå gä a na covid ä ngä nyitana na ithurano rä u nä hä ndä tå racokia maå ndå mau å guo rä u nä tå nganaga na upcoming thimå yakwa ä na aini aingä må no maheanaga tå story å kaigua kwä niä ndathire ngangä kwo atä a angä matiendaga kwaria tondå athire agä ka å guo na ona å ngä rora reke ngwä re må ini å yå andå acio othe ona tå mwana tuothe gå tirä ona kamwe karä gateithä ka
gutiri nega gukuhe rwimbo gakwire ndarathakirwo rwimbo studio ni ruo ruru no gutiri kundu ruthiite ni rugano runene ke tondu nginya ni ndirikanaga hindi atwirite ni atwethera interview tuthianga kuna tugithi tugikora ni maheni na hindi iyo agwethera interview tukora kuhurira kwe ati ngwenda mwambe muke ona tondu muthenya uyu atuhurira ri ndekira loud speaker njira uria kwendaga ri anjirire nginya hena interview ndiramuhangeire ki maundu mau ni magithire sawa inyuĩ githie interview mwathi murakorwo na gutiri undu to ucio murathi mukaigatanio ni masoja riu utuku ucio niguo tweranire riu munyinyi tugwika atia nake tondu riu maundu maya arakwira live akwira nie nginya nie nganga nginya ucio murata waku ucio murasta ni mungenagia muno mungenagia ukagai tugathiana inyuĩ mutionaga ni thiana na tumwana hau uguo thiana ni undu wa kumahe exposure ni real sense ni gutumira na ni haria tumwana tutagiumiria kuga atumagira tumwana uru muno ukaigua riu maundu muigua kiaragia kuu uguo kaigua karitie rathimu akarenga kathi gutiri muhikinya ndahurire thimu ko ti biashara ngiendaga uhoro wa hiki ona uciare red flag nyingi mura ngai ni mwega atiri twambire guthoma karugano kau gothe twambire kuga twike investigation nginya twikore ati rucio ona ingiheo na story teno tha ici ona inginyitwo ndwaro njirwo ati hena rugano ru ukuru ona angiuka hau ndi mwiraga ririkana ni mwiraga ririkana ukinjira 1 2 3 ririkana ugika no twakiagire gucute rwimbo ru rungi muoete mugekira nginya YouTube channel cianyu ru rungi twakiagire gucute niki ona no mundi mwire ati angiko tigo hingura thimu yaku toko hihi mbica icio ni igitwire na onoko kimara mari ni kimara mari oko ithitwire kuri ona ingi mena cio ona riu ni no njira upcoming artist na mundu wothe urathikiriria na mundu wothe uratwirorera tafadhali when the oria twanyanjiri gukuhe story when the deal is too good think twice tugeciria muno tondu mundu uyu atuhete ona video ya mbere ni aturihia 80 ana twahukie huthagira mbeca weka mathabu iroka hakuhi 200 iria nduaga kairetu tondu ona ni turagitirira vo ni muragurithio nguo andu aya winao ni marendwo meke no muratura vo maikara mugithia kuna riu ora bia icio ciothe na video ikiurira ri akiuga ni ekumiriha ya keriri nona riu haha nigetha mirihe na ya keri hari na no nginya nawe ugwiko no nginya ugwiko nona na riu muthenya uyu twekirire ndamekirire kiria muthenya ndekirire loud speaker haha uguo riu hindi wahingukaga kuhinguka ona akigwa ndakimwirire ndiigana jama uria tuikaraga nake ona ndari ku riu niguo anjiraga akanjira riu jama ucio nginya mukona nake ni ndimwendete muno no riu we ona ni we nyendete tondu riu we niwe muini niwe turateithia haha na niwe marehete ri ndenda wambe uke wona twakoma nawe nie gutiri undu waku itariteithagia na ndukauma ona moko-ini makwa na ndingugutwara kuria guothe ukwenda ingimwira riu uguo nikiura gukoma nawe atia nikiura uga etigwa njirire nini ngomana na tumwana no ngori wanyana na muhiki ku kauga ga survive atia ni njikaraga uguo ni ngona tumwana ki na acio thona ku agicokera ucigo iria ndi tuikaraga uguo twendanite toreke nguire Kenya no ndukanateithie muiritu ndangiguteithia muiritu rucio ngimuhurira ni hingirwo nyumba no ni ungihurira ta mwanaume ni nguguteithia arume ni mateithanagia na ni nikio nyendete arume muno ni undu wa guteithania ngimwira riu maundu mau uguo matingihotekeka no reke ni tukaria rucio ngirenga thimu niguo tweranire na riu gitumi kia ndimwire uguo ni tondu anjira atiriri already kwi interview aratubukeire kengwira mundu ureka guteithika ni mu na ikio ni ndaramariria ndimere yani tuonire maundu maya mothe no turauga atiriri na to turi ingi uru ni thi handu nake ikai reke tuthie tukinye ku TV ni gutwirire twina interview tuma ku tumenye uria tuguthaka nake to ni turenda guteithika tugithie nginya interview ni yo twakinya interview ni twerwo gutiri undu ucio story citu nake twarengeire hau story ahura thimu tutiroya kiandika message nyingi tukirikiria hau uguo story citu nake tukamenya hau ikaraga akahurira uyu akakuerwo akahurira akakumwera tugithie uguo tukimublock story yake agithirira hau ugano rwake tukirikiria hau uguo no ni maundu maria ndonire maingi maundu maria ndonire ni maundu andu maigua gukunja mekuo
riu atwiraga hindi yo agatwira atiriri ati riu hindi yo ethimu-ini ati maundu ma uguo mekuo ona ni hari andu mataumiraga ni kaundu kanini gutiri angaki ona gukena muno ona ndugacoka kwenda kuona iritu hakuhi nawe no na kiria arekera upcoming artist ririkana de upcoming artist na mundu we desperate for help mundu enda guteithika ni uri ingira upcoming artist maundu ni maingi muno Ngai auga ni ukugia no ukugia o riria Ngai akauga guteithika no gateithika weruta wira ni ndamwirire ona kaba YouTube yakwa ikare tari na mafans gukira njike maundu mau uranjira ananjirite we tweka uguo ndirakwira utwike no nie tu no runo ukarigwo ni uguo ni ati arakwira ati gugupostera nyimbo icio ciaku nicio ndiria ba gwikira handu ndathi ndona goria thia kundu kuingi TV-ini kakimwira ino riu ndukanathie ni ingira upcoming artist we just trust God we tikia Ngai maundu maku no makahorera maundu maku no ukamenyekana ndukauge ati tariu andu manjuragia twakuona nginya na ng'ania gwathire ati no ndwiro tirugana ugitinda ukihe andu omwatungana mundu kamutariria ru tirugana ugitinda ugitariria kamwira wehorera no kuriagira ni ndokire ngira andu akwa atiriri ni twike uguo ithu ni turute wira na kio Ngai ateithia ri no gukagira nyimbo tuine turute rwa keri rwa gatatu andu ni maguthikiriria twina thimu tutumire andu thimu-ini to nginya tutumire uria aiko maundu mau iyo ni njira iria enda gutugeria ithu ni twamithamba tutikugereo ithu tuguthie tu straight na Ngai ni agututeithia upcoming artist ni ingimera tafadhali mundu ndakana gutikira advantage nigetha guteithia ona kabore iyo ni thina gutiri thina utathiraga gutiri ukio utathiraga ndumetumana gugikia ndiria maundu makunyita niri uguo rucio niguo kaundu gokaga ugekora rucio niwe urauga ugekora urariana na thamaki na so far so good riu ni njokete studio turarikirie maundu ma covid turarikirie maundu ma ithurano ona ngigithia account yakwa rwimbo rwa ithurano rwa just ndarutire mweri iri tugithi ithurano so na rutirinite mieri kindu 6-7 so riu kuma haha ri nguthi na mbere kuruta nyimbo ciakwa Ngai ateithie cikinyere ma fans ma subscribe na ni I am very sure Ngai ni gutuika mundeithia no tukuhit wakirikia kuriria mwini upcoming na hena kindi ngenda gukuria hindi no wathiaga gwake ri tondu ni mwana gicemania ri wanaigua ringi akihurirwo ri mutumia kana ni wathiaga gwake ni wonaga tena mutumia kiuria kiu giaku ri ni kiega muno tondu hena muthenya umwe ahuriirwo hindi ndarakwira ahuragirwo thimu oka akamihuriria thi anjirire niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ mũndũ mũkanjoe ona ndiendaga kuoya thimũ cia andũ aka nianga mũtumia wakwa rĩ no ingĩoera thimũ yake tu ũtukũ ngĩmũria atĩrĩrĩ mũtumia ũcio agĩkĩte ta kĩrĩtu twamuona ko mũhithaga ta bangi o ũguo tarĩ kũnjuka kĩnjĩra niĩ mũtumia wakwa rĩ ti atĩ nĩ wakwa ti atĩ ndĩmũhikĩtie twahikanĩrie hanini akĩndigĩra kana kamwe na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndiendaga ũhoro wa atumia ona ndiendaga kũmona ndiendaga kũmaigua ndioyagira atumia thimu no ucio ngihurira ni ndu wa mwana ndi muoyagira niguo ndauka nganyitithani maundu maingi ni story ndaihu maingi ngiko ni story ndaihu muno ni story ndaihu akora kundu kumuguo tuku akora riu hindi no tuoka fiu tugiuka gu sense maundu maguo akorago tuku hindi mwe kuhurira tariu muthenya uria ndamutumire mbica icio cia shoot ajira ni ndenda kuona uria ugekira shoot ni ngimutumira mbica na mutumira mbica icio akora akwira ni ungi kia kamwe na taga vest uguo tabunjere kenyone gabisa ngimwira ndiri kijia ndukira kingihure video call nyone uria ukomete riu ni maundu maingi muno kihito koguo muthenya ucio ndarakwira ni ngiahurire kunjira akanjira atene atwendete twina murata ucio wakwa riu akinjira murata ucio waku kwanja akihituka uguo ni angenagia muno ikiuga kiega muno riu igwa maundu maria mwana ume arakwira ni maundu tangi imagine maundu na riu thina uria urokira haha maundu maya ni njui mekuo no riu mena netariri neta siraha ya neta mucinga wa borithi ungikora na borithi kuguo mu borithi ndaona mucinga wake wina ng'ania ri wina mu borithi ng'ania ndangitindanira muno no kungiguika mucinga ucio wina kimaramari no tabia eno ina muini munene tabia eno ina mundu munene muno so agitua kumihũthĩra against society andu mangigoka kumenya
ahoko amihũthĩrĩte ũru mũno ĩkwa hũthĩrĩte tũmwana tũnini ũru aturuta mĩtugo mĩũru aturuta maũndũ moru so niĩ ini no ndĩmere mũndũ angĩoka ku approach nĩ agũgũteithia utuike very sensitive tondu andu aingi muini agikora ndakwira ni ndari desperate for help aigua na no aigua uyu akaako ni rescue kwi mundu ungi urajikanitie kiundu ru ni etua mwega muno na gukorwo ru ndakwira riri ni kaundu kau ndenda gwacokera muno ni awinaga ona areherwo taru areherwo ni aciari areherwo ciana mateithie ri awinaga aciari na nginya ni akwira aciari ni tuhoe na ni we ukuhoithia yani ni mutana no aigua murakinya ku mukarugirwo Nona muciari ndangĩciri maũndũ ta maya ithuĩ nĩ maũndũ matũtĩkire mĩeri mĩingĩ mũno tũngĩgoka gũkonĩkũrũndĩ mũndũ ũcio nĩ ngĩ so wakoraga thimũ-inĩ ĩyo yake ũguo tũgĩthianga wakoraga ũgakora mbica tũmi niĩ ndakĩmaka nĩ rũgano rũu na thutha wa maũndũ maya mothe rĩ nĩ agũcoka akũ reach out rĩu nĩ twamũbrokia akũria nĩkĩ gĩatũmire mũbroka kana wamũbrokire twamũbrokire biũ tũtirĩ ndiendaga ona ndiendaga kũmĩigua handũ twamũbrokire biũ namba ndirĩ ndamũheririe maica-inĩ biũ na nĩ ũkũmuohera kwĩ maũndũ tangĩohera ona harĩa twĩragwo tuohanĩre tondũ wa rĩrĩ no ndĩmuohere korwo nĩ niĩ ika no njikaraga thĩ ũguo ndaririkana hena andũ angĩ maragerera through maũndũ mau na angĩ nĩ mara give in tondũ matirĩ na wĩki ũkarigwo tu nĩ atĩ ũngĩka yani ũkaigua tu ko wĩ hinya no wĩke something no rĩu tokire na hinya ũcio no niĩ kwa ndagĩka ĩno ndingĩamba kũmuohera no aumĩrire we mwenyewe kĩng'ang'a-inĩ auge ndekaga rĩu ũngĩohera mũndũ nginya ũngĩkĩohera mũndũ ta kũhoete mũhera nĩguo ndũngĩhota kũmuohera tũkĩrĩkĩrĩrie biũ rĩu rĩ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra kana mũndũ ũngĩenda kuona nyĩmbo ciaku rĩ no tũhe social media handles ciaku akorwo na upcoming projects no ũkĩre mwĩroreri kũrĩa gĩgũbuata niĩ social media ni Peter Wilson Official social media ciothe Instagram Facebook TikTok na YouTube ciothe Peter Wilson Official kwa ndagĩka ĩno kwĩna project ci YouTube already kwĩna gĩtĩo ũthiĩ search Peter Wilson Official na nyĩmbo ciakwa cikuguo wĩrorere subscribe no share na arataku na kwĩna upcoming project cio ndakwĩra cia talent search kwĩna cio already tura organize cio gũkorwo mwena wa Mũrang'a no rĩu icio nĩ some months to come so nĩ ngũikara ngĩ-updateaga social media-inĩ ciakwa so Peter Wilson Official handũ hothe na inyuĩ mwĩkaga ũguo twaria andũ arĩa mekaga ũguo twaria gũtĩkĩra upcoming artist advantage Ngai nĩ aramuona ona niĩ nguga Ngai nĩ aramuona na kĩndũ nĩ ingĩenda kwaria ingĩarĩria mũciari tondũ wakĩona nginya aciari nĩ matuĩkaga a kũhucika mũciari we akonethera mwana mentor ũkorwo ũgĩkĩmenyerera na ũkorwo nginya ũkĩenjenjera makĩria ũkorwo ũkĩenda kũmenya atĩ mũndũ ũyũ wakwa atĩ nĩ ũkwĩhokera mwana waku rĩ ũmũĩ na njĩra ĩrĩkũ na tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ yakĩhana tarĩ inspirational Monday. Until the next time, bye bye. Nĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ.